Ũkũria wa mahũa nĩ ũmwe wa honge cia ũkũria mũno na njĩra ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thoko yamo kaingĩ ĩrĩ nja wa bũrũri. Kambuni ĩmwe ya ũkũria wa mahũa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru yugĩte ĩna matanya ma kuongerera ũkũria na wendia wa mahũa kuma mwaka ũkĩte na muoroto wa kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Mahũa maya marĩa kaingĩ thũgũrĩ yamo ĩkoragwo nja wa bũrũri nĩ mahotete kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa mandĩkĩtwo wĩra kambuni-inĩ ĩno, hamwe na taũni ya Naivasha kuona andũ aingĩ nĩ magunĩkaga kumana na ũkũria wa mahũa maya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno akĩaria na andĩki a mohoro augĩte nĩ mahotete kũnyitanĩra na kambuni cia wendia wa indo cia kũhũthĩra mĩgũnda-inĩ. Ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra na thirikari kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahũa, matunda na mboga ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria Akenya gũthondeka mawĩra na ũrĩhi wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.